wa kerĩ kĩroko gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo. Aikari a matũra ma wadi ya Gĩthũbũko nĩ kuma Gatĩi, Mwĩmuto, Gathaitĩ na Kanjuku makĩrũrũngana maihũirwo nĩ matũkũya na kũhinga barabara na angĩ gwakia taĩri marorete wabici-inĩ ya komishona mwena ũyũ makiuga kwĩna njama ya gũbanga waki wa ndemu ya Ndarugo matekũmenyithio thengia wao kũregana na waki ũcio. Tondũ nĩ tũrona twareherwo ndamu ĩngĩ Gatundu no thĩ nĩtagũthire athira nĩ tondũ Gatundu no twarora rĩ tuonaga ta atuĩkire a dumping site kana kũrĩa takataka yothe yarutwo rĩ na tũkũtienda kũra caria mikononi yetu ũtwarĩra raici witũ ũmwĩra ithuĩ Gatundu ya Rũgongo gũtirĩ ndemu ĩngĩ gwakwa tondũ kwĩna ndemu ya Karemeno na maĩ macio matitũteithagia. Ngiumĩra haha barabara ngari hana njũgũ ingĩgĩra maĩ haha Gĩthũbũkoni harĩa harĩ hakwo ndemu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtunywo mĩgũnda maĩ makaorio Nairobi ithuĩ tũthiage rũĩ. Marakara ma aikari aya mahoreretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu mena mũmbunge wa Gatundu North Elijah Kururia arĩa maugĩte gũtirĩ mĩbango ya waki wa ndemu ĩyo ĩgũtabanio aikari matarĩ ho. Bwana Kururia nĩ pole sana tondũ tũragia atĩrĩrĩ kaĩ MP witũ rĩa twathuria twendete rĩ kaĩ athire kũ nĩ tũraroretio ũguo hĩndĩ ĩngĩ no nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ twana nĩ ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na nĩ ũraiga mũgambo witũ nĩ atĩ tũtirenda ndemu gũkũ na nĩ waiga ũguo. Anafanya mikutano na wabunge wa Kiambu County Wajuja na Gatundu na huko kwingine Mararia na Kagombe na Koiburi Wajuja kamatagia ndemu Wajuja no wathitire rĩu ndĩramwĩra president rita rĩrĩ nguoha mĩrigo ndĩtware personally nĩgetha wanjũria kĩũria kĩu rĩngĩ ngwĩre ũrĩa mwananchi arĩga direct. Maugĩte mathomete na maumĩrĩra ma ndemu ya Karemeno 2 ĩrĩa ĩ kilomita 3 kuma gũkũ makiuga ona thengia wa kũhũthĩra ciringi birioni 24 ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ matarĩ marĩhwo. Nĩ tũkwandĩka a complete report ya kũnengera president ũguo kana tiguo rĩu na ndĩkwandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩkwandĩkwo nĩ niĩ Kururia na timu ĩno tũikaire haha nĩ thomo mone twĩga maũndũ marĩa ĩreka atĩa. Ndemu ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra ciringi birioni 13 na maugĩte kĩhonia gĩkuoneka president aingĩrĩra ũhoro ũyũ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia na aikari no merũmĩte keni na kuga matigũthama o nginyagia mendekithia mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.